Ngatho cia mwanya mwĩroreri, tũkũnyite ũgeni. Twacokia ngatho nĩ inyuĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ. Tũmũcokerie ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkĩte gwetha mũndũ ũgwĩtwo Baba Shiko Blessing thutha wa kũ trend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũno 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 makĩria. Nĩ muonete, nĩ mũiguĩte na mũkeyonera, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũ update ũrĩa maũndũ marathiĩ thutha wa igongona rĩngĩ abangĩte. No nĩ agũgĩtwĩra mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũruna wakwa, no nyende amũgeithie tũgĩthiĩ na mbere. Yes. Yes, niĩ nani njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa ũguo gwa gĩikaro na Wambui, no ũmũthĩ tũcereire Baba Blessing. O toguo Castro auga, tũkwenda gũkorwo tũgĩtereta nake ndagĩka nini, no mbere nene ambe atwĩre Wakamba family makoretwo mahana atĩa. Thengiũ mũno, ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa kũnjerera na muoka na mũrĩ atuge. Koguo tũtirĩ akarĩ, koguo ndĩmũkaribisha inyuothe. Ndirĩgĩte kuona kamera nyingĩ ũũ cimũrĩkĩte, na nĩ ũndũ wa bata. Koguo Wakamba family ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega. Andũ arĩa mataingĩrĩte kũrĩa kwa Wakamba family no maingĩ mũno ũrĩa twĩkaga, nĩ gũkorwo na prank, nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa tũgereire, na nĩkĩo tũmĩtĩte Wakamba family. Niĩ njĩtagwo Wakaba, rĩu na Rachel my wife, na gũkĩgĩa Blessing na Dylan, tũgeta Wakamba family. Yeah. Family yaku. Family rĩu yakwa nĩkĩo ĩtaga Wakamba family, na tũgeretie mũno na mũndũ wĩ kũu ũtahe atatũhete subscriber nĩ athiĩ atũhe subscriber, no nĩ ũrĩa twĩkaga handũ akũnjanji mũndũ aramenya nĩ atĩa twĩkaga. Yeah. Okay. Mũthenya wa Sunday, mafans na arata a Wakamba family nĩ mekinyirie kũrĩa ũguo Blue Springs, na gwa kahinda gaka rĩ, o mũndũ arĩ na highlight yake ya the event. Ta reke twambe tũigue kuma kũrĩ we rĩ, ũngĩũrio event yahanaga atĩa rĩ, we ũngiuga yahanaga atĩa? Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ no wakinyanĩirie ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria andũ arĩa othe magĩũkĩte igongona rĩa Shiko Blessing, na igongona rĩarĩ rĩega tondũ ũguo gwekĩkire nĩguo warĩ wendi wa Ngai. Na njokerie ngatho nginya inyuĩ inyuothe mwakĩrĩ kũu, na andũ othe mũndũ arutire ciringi yake mũhuko nĩ ũndũ wa Blessing, nĩ kuona nĩ amũtĩĩte. Koguo nĩ kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria. Yeah. After igongona, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ twakuonire kũrĩa TikTok, wakanĩte mwaki mwaki mũno. No nyende werethere mwĩroreri, ta rĩngĩ nĩ ndĩrona video ciaku cigĩ trend mũno, wĩ mũrakaru mũno makĩria. Werethere mwĩroreri nĩkĩ gĩatũmire ũrakare ũgĩthiĩ nginya kũrespondera andũ TikTok. Mũndũ na mũndũ, mũndũ nĩ ta mũndũ no arakare, tondũ after igongona tuoka twagĩkena na tũgĩcokeria Ngai ngatho rũcinĩ, na mbere tũheanĩte ya Bless ĩrĩa yatũmagwo mbeca, ndakorire miss call nyingĩ mũno na ĩmwe ĩkĩhũrwo ndĩ haha. Na rĩrĩa ndoire thimũ ĩyo rĩ, nĩ madam akĩnjia kũrete Baba Shiko, ngĩmwĩra nĩ kwega, "Ĩ, nĩ ndĩronire igongona rĩaku, nĩ nyendete mwana waku ũrĩa wĩkaga, namba nĩ ĩno ĩrĩa aratũmagĩrwo ya support." Ngĩmwĩra nĩyo, no after kuga nĩyo, madam ũcio anumire ciugo itangĩhota kũgweta haha, ciugo itarĩ gĩtĩo. Na tondũ ndarĩ na matoro, ndiahotire kũrespond serious. Ndaigĩrĩire thimũ metha-inĩ, ngĩmĩkĩra loud speaker. Arĩkia ndamũria, "No arĩkia, nĩ waigania kana nĩ ũtigĩtie? He ũndũ ũngĩ ũtigĩtie?" Ngĩmwĩra ko hau nĩguo ũgima waku ũkinyĩte, thengiũ mũno. After gwĩka ũguo, niĩ ndageria gũtrace namba ĩyo na kũgeria kũmĩhũra, ngĩona namba ĩyo ti ya Kenya, na mũndũ wahũthĩrĩte namba kana namba ĩyo ti registered, tondũ rĩrĩa numire ndarekondire na nĩ ngoretwo ngĩrora. Na rĩrĩa tũrageria kũrora namba ĩyo, tũrakũria namba ĩyo ti ya Kenya, namba ĩyo ti registered na rĩtwa kana ID ya Kenya. No ithuĩ twageria kũhũra ndĩraingĩra, no nawe nĩ akũhũrĩire. Ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ndakorire thimũ nyingĩ na message nyingĩ cia kũrumwo, na ngĩũria atĩrĩrĩ, ndarumwo karĩ mahĩtia gwĩka igongona? Tondũ rĩrĩ, Shiko ti mũini, Shiko nĩ mũini ta ini arĩa angĩ, nĩguo karĩ mahĩtia gwĩka igongona? Ndionete hena mahĩtia gwĩka igongona, tondũ ndekaga igongona o ta mũini ũrĩa ũngĩ wa kawaida ekaga. We wĩ mũira Castro, rĩrĩa mũndũ ekĩra rwĩmbo harĩa YouTube, ndĩrĩhaga atĩ immediately wekĩra rwĩmbo nĩ rũgũgũcokeria mbeca. Ona mũini ekaga igongona ati ahote kũhota nĩ ekũronji rwĩmbo rũngĩ, kana nĩ egũthiĩ na mbere kũruta rwĩmbo rũngĩ, kana nĩ egũcokia mahũthĩro marĩa ahũthĩrire ma gwĩka atĩa ma rũini rwa rwĩmbo rũu. Koguo niĩ ngĩka launching ndiakaga atĩ nĩ mbia ndĩretha na mwana. Kũrĩa social media ndĩrona andũ aingĩ nĩ marani attack mũno na kũnuma, no kũmera ũguo mũndũ areka nĩ opinion yake na ndũngĩmũgiria, na ndũkanakenereire ũrendwo nĩ andũ othe. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya mũtikanyende, ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ kwendwo nĩ Ngai. Mũndũ wa thĩ ona angĩkwenda ndangĩgũteithia makĩria ma ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Koguo ũndũ ũrĩa niĩ yani ingĩenda hakwa na family yakwa ya Kabas family, kaba kwendwo nĩ Ngai ũmenwo nĩ mũndũ wa thĩ. Yeah. Ĩyo nĩ kĩrĩa, ĩyo nĩ mĩario waririe mũthenya wa Monday. No Sunday he mĩario ĩngĩ waririe igongona-inĩ o rĩa Shiko, ũkĩrũgama na ngĩona andũ na different opinions makiuga andũ a JCM arĩa mabatiĩ gũka, mũndũ ũgwĩtwo Maathai nowe wokire. Ndiũĩ kana no ũmathererie hau, tondũ andũ ta rĩngĩ marona ta ũrahũra kanitha ũrĩa ũgĩthiaga, ta rĩngĩ ta tondũ matinahota gũka event yaku. Ndũngĩita maĩ rĩrĩa ũrĩa ũkomaga, na ndingĩhũra kanitha ũrĩa thomaga. Andũ nĩ manyitaga mũndũ na wrong opinion ũrĩa wauga. Niĩ ngĩcokia ngatho andũ a JCM nĩ mokire, arĩa mokire tũmuonire Pastor Frank arĩ kuo, Njoroge James arĩ kuo, Pastor Ngena arĩ kuo, nĩ andũ aingĩ marĩ kuo a JCM. No ngiuga rĩ, kũrĩ ageni arĩa ndarĩtie nao, ageni a gĩtĩo personally. Na rĩrĩa twathiaga kwaria nao rĩ, ũthiaga na mwana, nĩ tondũ nĩwe mwene event. Na ingĩ nĩ manjĩrire, kaba, ningĩ nĩ manjĩrire ndingĩhota kũringana na ũrĩa hana, no ingĩkohoka nĩ ngũ. No kũrĩ andũ manjĩrire nĩ ngoka, na makĩra Shiko mami mambo tutaka. Na mwana agakena akanjĩra event ta. Na ũngiuga ũguo nĩ ndaugire, thĩinĩ wa ageni arĩa ngwĩtĩte a gĩtĩo a JCM, no Maathai wekinyia. No thĩinĩ wa kanitha wa JCM rĩ, nĩ andũ aingĩ makinyire. Koguo ndirĩ haha kũhũra kanitha wa JCM, tondũ nĩkuo ngĩthomaga, tũtongoretio nĩ Bishop elect Ben. Koguo rĩngĩ mũndũ wanyitire na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, ti kanitha ndahũraga, na ti kanitha ingĩhũra, na ndingĩhũra kanitha ũrĩa thomaga. Niĩ nĩ kuga atĩrĩ, thĩinĩ wa kanitha ũcio rĩ, kũrĩ arata akwa personal, arĩa twarĩtie, no ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo, ĩĩ no nduĩke. No ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo, aca ndingĩhota nĩ ũndũ wa maũndũ mahana ũno. Koguo andũ acio na nĩ merĩte Shiko nĩ megũka, no ona matinoka. Koguo niĩ ndaugaga mũndũ ndĩracokeria ngatho nĩ Maathai, tondũ thĩinĩ wa ageni arĩa gĩtĩo ndetĩte kanitha ũrĩa thomaga wa JCM rĩ, no Maathai weka atĩa? Wekinyia. No ngĩtheria nguga atĩrĩrĩ, kanitha wa JCM nĩ makinyĩte andũ aingĩ arĩa moĩ mendete Shiko na arĩa moĩ ũini wa Shiko. Ona makĩria ma ũguo, na after Sunday nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ mũndũ ũtahotire kũ attend, nyambe ndĩmacokerie ngatho. Nĩ ngoretwo ngĩ receive promise ciao gwĩ Shiko. Tũteire tũrae mathiko ma Maathai, ndacemania andũ aigana ũna, ona he mũndũ ũmwe ũranĩire bless mbeca macemania, ndiahotire gũka ndanyitĩkanire ĩno riboti yakwa. Koguo rĩ, ngauga koguo mũndũ ũcio ũndũ ũcio ũrĩa naguo mũrigo, na ona thaa ici nĩ ahingũrĩre, angĩkorwo nĩ wendeire rĩngĩ mwana kĩndũ, you are free to support her. Yeah. Okay, rĩngĩ mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, we wĩ ta Baba Shiko Blessing rĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa wetĩte na matiĩkinyirie rĩ, weciririe rĩngĩ namba nene, gĩtũmi kĩao kwaga gũkorwo magĩkinyia nĩ kĩrĩkũ? Reke njuge haha na nguga kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire, na ndiahũthĩrire ndĩ mũrĩu. System. System nĩ kuga atĩrĩrĩ, wanajuana kwa firemba. Thĩinĩ wa industry ĩno itũ rĩ, ya ũini wa Ũgĩkũyũ rĩ, tũrĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ inyuĩ mũrĩ aira, Shiko nĩ athiaga event. Na Shiko nĩ mũndũ nĩ akenaga mũno MC agĩtũma Shiko enda kwamba kũpe pesa. Ngamũne thimũ agathiĩ nginya we mwenyewe akaruta mbeca. Na ndirĩ ndathiĩ event ya Shiko, ya mũndũ wothe mũini ngakũrũgama, tondũ ndirũgamaga ta wa Kaba family, ndũgamagĩrĩra Shiko. Kũu guo guothe ndwaraga Shiko rĩ, nĩ ndĩmũsupportaga, tondũ nĩ ni baba wao, na ndĩrenda talent ĩyo yake ĩke atĩa? Ĩkũre, tondũ mũini Blessing nĩ mũini ta andũ arĩa angĩ. Koguo ngiuga ũguo rĩ, korwo nĩ igongona rĩarĩ rĩa mũini mũnene wa Kenya rĩ, kũngĩaihũrĩte. Nĩwona? No rĩu igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwana, no mwana marekĩra atĩrĩrĩ, baba wao nĩwe ũretha mbeca na mwana ateithĩke. No get point? Koguo makĩona atĩrĩrĩ, to nginya tũthiĩ tũgĩe atĩ? Tũkĩ attend, nĩwona? Koguo ngiuga nĩ system nĩ kuga atĩrĩrĩ, moyaine wanajuana kwa firemba. Nĩ ũkiuga mauga, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩetha sponsors arĩa megũ-sponsor Blessing rĩ, he kambuni ĩmwe ndathire. Na nĩ nguga, nĩ nguga, nĩ ngwĩra, ndikũgweta kambuni ĩyo, no njuge nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Twathiĩ twakaribicirwo wega, na ngĩkĩmwĩra kĩkoragia, akĩnjĩra nĩ oĩ Shiko, na nĩ arona Shiko ena event. Ngĩgĩkena tondũ nĩ akĩũĩ Shiko. Ngĩmwĩra no ende, no twende sponsor Shiko event yake. Na agĩũka kwanza nĩ ũru mũno ũhinga rĩrĩa ũraingĩra mwana, hi mami, ũkamũhagi. Akĩnjĩra niĩ no, niĩ wendi wakwa no nyende gũ-support. Tũgĩtigana akĩnjĩra nĩ ekũhe report. Na twatigana rĩ, ndahũra thimũ the phone ngĩndoire thimũ. No twacokire tũgĩcemania, ona itarĩ mũbango-inĩ wa gũthiĩ gwake. Akĩnjĩra nĩ ndĩroririe brand ambassador ũmwe wĩna igweta, kana tũnyitĩrĩre Shiko. Akĩnjĩra Shiko no mwana, baba wao nĩ mbeca aretha namo, na mwana. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia gũtuĩka mũndũ wĩ hau wĩna igweta nĩ ekũgerera na rungu ahũrĩre Shiko ndaga sponsor. Tondũ ta rĩu njũrie kĩũria, ũngĩkorwo wĩ mũini Castro rĩ, rĩrĩa ũreka event rĩ, ĩka event rĩngĩ ũteithĩke. Kana ũhote gũcuti nyĩmbo ingĩ kana nyĩmbo iria ci pending, ĩtiguo na wĩ mũini. Cikũ rĩ, ĩ ti mũini. Koguo na ningĩ mwĩkĩra igongona rĩ, no ngenere nake Cikũ agĩkenerera ũini wake. Nĩwona atĩ mwana ũcio ona e mũini rĩ, nĩ arĩkinya handũ ahitaji mahũthĩro make, na tondũ nĩ mũndũ ũrekĩte event kana nĩ mũndũ wĩna maũndũ make, tondũ nginya YouTube yake nĩ ĩkĩmũrĩhaga once rĩ, nĩwona nĩ arateithĩka. Arateithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Mwana ũcio ndegũ rĩngĩ kũrĩhĩrwo kũrĩha school fees. Mwana ũcio ndegũ rĩngĩ nguo ĩrĩa, tondũ rĩu nĩ ũkora andũ magĩ comment mwana ũcio nĩ ahumbagwo wega, mwana ũcio nĩ smart, mwana ũcio ĩ sawa, nĩwona? Na ũgakora atĩrĩrĩ, rĩngĩ maũndũ marĩa eka kana ũndũ ũrĩa eka a benefit rĩ, nĩ ekĩrwo ta mũini ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩrĩ, Cikũ hau ndathiaga gwĩtwo atĩ kaĩ twĩte mwana wĩ haha tũinĩre, gwĩtagwo tũrenda kũinĩrwo nĩ Cikũ Blessing, mũini mũnene wa Kenya. Twanyitana. Koguo agoka ageka atĩa? Agoka ageka atĩ. Koguo ngũri kĩrĩa kĩrĩa ndeũririe nĩ kuga atĩrĩrĩ, Cikũ every Sunday ũngĩrora nĩ ũkona ma event maingĩ mũno. Ũgakorwo kwĩna event, ĩ gũtirĩ kwaga Sunday na event. Na twauma kanitha, tukauga kwĩna event ya mũndũ fulani, tũgathiĩ tũkamũnyitĩrĩra, nĩwona? No ũndũ ũrĩa nguga, ndwĩkagĩra, ndũthiagĩra mũndũ nĩguo agagũkĩra. Andũ acio mokĩire Cikũ nĩguo Ngai abangĩte. Tondũ nĩkĩ? Ndigũgwĩkĩra ũndũ, ndĩna expectation nene atĩ nĩ ũgoka wĩke atĩa? Ũnjĩkĩre. Koguo rĩ, ona aini acio aingĩ nĩ merĩte Blessing nĩ megũka. No matiatendire. Yeah. Kũringana na aini aingĩ kana ũrĩa andũ maugaga ũhoro wĩgiĩ aini, mathondekaga magongona ta njĩra ya gwetha mbia. Nĩ hĩtũkĩrĩte comment section kuma igongona rĩa Cikũ na ngona andũ makiuga mũhũthagĩra mwana gwetha mbia, nĩ erĩga gũkorwo ena igongona rĩngĩ, bado no mbia mwethaga. Rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa mũndũ aroka comment section akandĩka ũndũ ta ũcio? Ĩ nĩ wega kuga tũhũthagĩra mwana gwetha mbeca, na mwana nĩ witũ. Tondũ ndarĩ oka kũnjĩra ndahũra mwana, mwana nĩ ũrĩa ngwenda kũ discipline. Koguo angĩkorwo tũrahũthĩra mwana gwetha mbeca rĩ, onake na wake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwana. Koguo nake angĩkorwo ekuona wega nĩ ahũthĩre mwana gwetha mbia rĩ, ta rĩu Castro we nĩ ũnjũĩ, twanjanie na inyuĩ kũraihu, nĩ ũgũkora ndĩ wĩra, na maita maingĩ twacemania ndĩ wĩra, nĩ ndĩ mũruti wĩ. Na kuga kiugo kĩrĩa mũndũ reke ngwĩre, ũgĩũka kwandĩka comment hau rĩ, amba gũgeciria kana ũkamba gũ fall, tondũ mũndũ ũngĩ ũkaga kwandĩka comment tondũ nĩ ciandĩkwo. Mũndũ ũngĩ ũkaga kwandĩka comment tondũ nĩ arona gũkĩrumanwo. No ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, karũgano karĩa mwana ũyũ agereire, kana karũgano karĩa gakinyĩte mwana ũyũ agĩgakinya kũruta rwĩmbo rũu. We wĩ mũira, twaikarĩte gĩikaro gũkũ. Blessing arutĩte audio, akaremwo nĩ tũkaremwo nĩ gũshoot nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wa mbia. Na ningĩ audio twamĩthikĩrĩria mũkiuga ti njega, twaikarĩte na inyuĩ gũkũ. Tũkiuga he mũndũ ũmwe ũngĩmũthondekera audio. We mũira ũkĩhũra thimũ twĩ gũkũ no ndeciragia twĩ na inyuĩ, na rĩngĩ nĩ ekũmenya tondũ nĩ oririe kĩũria kĩu. Ahũrĩrwo thimũ nĩ mũhĩa wa mũingĩ. Akiuga andũ acio mena mbia kana no rĩtwa inene. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa oririe, andũ acio marĩ mbia kana rĩtwa inene. Koguo rĩ, andũ rĩngĩ arĩa ũrĩa matwĩciragia harĩa rĩ, tiguo tũkoragwo. Twaget. Koguo andũ arĩa mauga harĩa ahũthagĩra mwana gwetha mbeca rĩ, nĩ ngũmera ti mwana ahũthagĩra gwetha mbia. Andũ arĩa me harĩa marera Cikũ athome rĩ, Cikũ nĩ athomaga. Cikũ nĩ athomaga, na Cikũ hĩndĩ ya cukuru yake, hĩndĩ ya cukuru ta rĩu nĩ kũhinga mahingĩte, na nĩ tondũ ĩrathongithirio. Hĩndĩ ya Cikũ, Cikũ nĩ citega na mathomo ta ciana iria ingĩ. Cikũ ya cukuru atiritagwo ta ciana iria ingĩ. Koguo rĩ, ũkaga mũndũ akora hau arenda kuga mũtoto asome, no ndarenda kwamba kũmenya cukuru nĩ hinge. Na mwana ena platform ciake, ena social media ciake, na hau nĩ wekĩte atĩa? Ningĩ tũtingĩgiria mũndũ wa kũruta maoni make. Ũndũ ũrĩa ndaigua ndĩ shameless nĩ gũkorwo comment, nĩ thomete comment nyingĩ mũno. No he mũndũ ũkiria comment ũcio nĩwe nĩ andũrire thĩinĩ wa comment ciothe. Twarĩ igongona rĩao. Na mũndũ ũcio nĩũka hau andĩke comment, ataki mwana, tũrethera mwana, tũretha mbeca na mwana. No rĩrĩa ũthiĩte igongona rĩ, we nĩ arahũra hĩ, mwana angĩrehe agĩũka kũruta nda support ng'ania na mbia, nda support ng'ania na mbeca, mũndũ ũcio nĩ arakena mũno. No rĩrĩa akora harĩa Baba Blessing akĩatakwo rĩ, nĩwe wa mbere kuoya thimũ gũ type. Ona ndĩmĩhũrire screenshot. Na nĩ wega na mũtiga nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte, nĩ weno. Na ngwenda ũmĩthome, screenshot ĩno, ta thoma message ĩno. Watu wafanye kazi, sio kuzungusha mtoto alee familia. Hata events zetu wenyewe our kids don't attend cause they are kids and should be sleeping. Who's entitled to support a child you force into business? Why between the industry you are passing around? Why? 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 Nona no nĩwamwona wĩ mũira koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa ngũturwo rĩ kana ngeyũria rĩ na no nyende njokerio kĩũria gĩkĩ gwĩ ciamani waini a Central no njoke manjokerie kĩũria gĩkĩ manjĩre atĩrĩrĩ mũini wa Kenya amenyekane mũini na mĩaka igana kĩo nĩ kĩũria kĩa mbere nĩguo mũini wa Kenya abatiĩ gũtambũrwo akinyia nyĩmbo cigana kana abatiĩ gũtambũrwo na njĩra ĩhana atĩa ĩngĩmenye tondũ niĩ rĩ ona kũrĩa ndwaraga Blessing rĩ mũciĩ ndikoragwo rĩngĩ njĩtĩtwo kana ĩtĩtwo no Blessing yonaga kwĩna event baba kanjĩra baba nipeleke event na Blessing ĩyo yatwarwo event nĩ support mũini mwenza mũini mwenzake nĩwona koguo ti mahĩtia twĩkaga na njoke ndĩmere ũũ ndĩratigithĩria gũsapota mwana wakwa I will do ũrĩa ngũhotithio nĩ Ngai koguo rĩ ũngĩkanyona event yaku rĩngĩ ndũkwendaga tũke kana ndehe mwana wĩna ita ya kũnjĩra baba Shiko ndũkaingĩre event yakwa baba Shiko ndũgoke kũrĩa ndĩna igongona nĩ ngaiganĩra no provider wĩna event na ndaigua ngoro yakwa no hote gũgũ-support nĩ ngoka ngũnyitĩrĩre tondũ nĩkĩ ndwĩkagĩra mũndũ wega ũgekĩrwo Ngai igũrũ nĩonaga twanyitana na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ ĩka wega ũthiĩ maku twanyitana koguo rĩ nĩ ndĩraigua ruo mũno ũgĩkora mũndũ agĩ comment wacha mtoto asome mnatafuta pesa na mtoto yes mwana nĩ witũ na ĩkorwo nĩguo uma woni wake rĩ reke ndĩkĩmerie ũmũthĩ ona niĩ ndingĩthũra Blessing rĩngĩ agĩkorwo ndĩragetha mbeca nake ngĩgĩtindage nyũmba ngakiuga ĩ Blessing tume ngethe mbia nawe ngagĩthiĩ ngagĩthiũrũrũka na Blessing ngacoka nyũmba ona niĩ no thũire gũikara wega hatirĩ nĩguo no niĩ ũkora most maita maingĩ rĩngĩ ngĩrara nja wĩra-inĩ ngĩruta wĩra na kwĩhinyĩrĩria kana ngĩruta wĩra tondũ nĩ it's my responsibility ciana icio cikũre wega cikũre ciendetwo nĩ Ngai hamwe na andũ na cikũre cihana mwana ta ciana iria ingĩ koguo rĩ mũndũ ena right yake ya kũruta mawoni ma mawoni make. Tũkĩehera hau ha igongona rĩ hena mĩario ĩyo ndakũria waririe hĩndĩ ya igongona rĩa Shiko na mũthenya ũyũ ũngĩ ũgĩũka ũkĩaria kũrĩa TikTok kũrĩa wauga nĩ mũndũ wakũrumire. Nĩ ndonire comment section andũ makiuga you lower your expectations ta rĩngĩ wa expectaga ta rĩngĩ andũ arĩa wana support kana wana support na rĩtwa rĩa Shiko moke igongona rĩaku na nĩkĩo gĩatũmire ta rĩngĩ warie ũguo wĩna machungu no ũtherie hau. No therie njuge atĩrĩrĩ thaa icio na mũndũ akĩiga wĩra ũigaga wĩra ũgĩexpect wendie wone baida ĩtiguo koguo na niĩ ngĩiga igongona rĩ ndaspectaga aini arĩa support masupport gũtũma magĩsupportwo nĩ Shiko rĩ nĩ mekũ attend ĩ atĩ ona mwana akenere ũndũ ũcio koguo aya marauga ndaspecta maũndũ manene rĩ gũtirĩ mũndũ wĩkaga ũndũ ategũspect ũndũ ona mũndũ akĩhingũra biacara ona ũgĩtwara mwana cukuru citagathome wega na akahĩtũka ĩtiguo kuona ningĩ Blessing agĩka igongona rĩ ndaspectaga aini arĩa akoretwo agĩsapota rĩ kana arĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkamanyitĩrĩra rĩ onao maatendi igongona rĩrĩkũ tondũ nĩ wega onawe thaa iria ũrathiĩ handũ ũkerwo nĩ MC ende wambie baba Shiko kuja utoe baba Shiko aruta kĩrĩa nunua karamu nona na ndaspectaga ona andũ acio moke manyitĩrĩre Shiko ona arĩ Shiko nake eke atĩa akene tondũ nĩkĩ Shiko nĩ mwana na ndikũhĩtia kuga ũguo na nĩ arakora no nĩ areyonera na rũciũ rwake gũtirĩ mũndũ wĩ harĩa rũrĩ tondũ ithuĩ ũngĩatũririe rĩrĩa twagiĩkaga gwetha mwana ũcio rĩ kana ihinda ta rĩrĩ no mũkorwo haha mũkĩnjũria ũhoro wa Shiko rĩ rĩngĩ tũngĩrio na mama Blessing twĩrwo atĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkorwo tũgĩtrendi nĩ ũndũ wa Shiko rĩ tũtingĩetĩkirie no Ngai nĩ oĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ mũhaka mũikarĩte haha mũkĩnjũria ciũria cia Shiko Blessing nĩwona koguo rĩ yarĩ tegemeo yakwa andũ arĩa Shiko ananyitĩrĩra rĩ ma attend twaget no matiekire atĩa matiekire ũguo na tinda ndĩta ta mũndũ rĩ ndiakenire ndingĩamathekirie atĩ nyone niĩ kaba niĩ atakũ nĩ kwaria ũma tondũ ndaria ũma tondũ rĩrĩ nĩ ũigĩrire horo nĩ ũthondekire kĩrĩa ma DJ andũ aingĩ nĩguo no expect nĩ aini nĩ megũka na Ngai agĩka agĩtũrũgamĩria mbura no matineka atĩa matinekinyia Yeah. No wacokera maita maingĩ harĩ ũndũ wĩkaga kana harĩ wĩra ũngĩ wĩkaga thengia ya gũkorwo rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mwana waku wĩinaga, na harĩ mũndũ ũrerorera haha ũguo ũreciria rĩngĩ kĩndũ wĩkaga nĩ YouTube, The Wakamba Family, na kana na mwana waku gũkorwo arĩ mũini. Hihi rĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩ wĩkaga thengia ya gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa social media? Ndĩ gũkorwo social media rĩ, nĩ ndĩ biacara cia puru. Ndĩna mũirĩtu Shauriane, Kasro nĩ ũmĩũĩ, ndĩrauga ũndũ Kasro atamĩũĩ. Na ndĩna ĩngĩ Umoja. Apart from that, nĩ ndeithagia ngũkũ. Nĩ mwakora ngũkũ, mwakora kĩaga kĩa ngũkũ? Nĩ mwacionera? Nĩ ndeithagia ngũkũ cia matumbĩ. Apart from that, ndĩ ndereba wa turera. Nĩ thiaga na maturera. Na rĩngĩ no ũngĩrora TikTok ciakwa nona kũndũ ndĩreka ndĩ ndereba ngĩ drive. Apart from that rĩ, nĩ ndĩ ngari cia Uber irutaga wĩra. Twanyitana? Kũu nĩ gũkorwo rĩngĩ ona rĩrĩa itarĩ itanona squad ya gũthiĩ kũrĩa tũthiaga kũraihu rĩ, rĩrĩa rĩngĩ tũraikarĩte tũgeterera mũrigo rĩ, tondũ thimũ ici nĩ ciokire, no app ũhingũragĩra. Nona? Na app, okorwo app ta for example rĩngĩ hena ngari ĩmwe wĩkĩrĩte rĩ, nona nĩ ũkũruta wĩra. Koguo ndĩna maũndũ mangĩ mena income. Nona? Niĩ reke ngũthekie ngwĩre, Blessy ona nĩ mbia ciakwa hũthagĩra nyingĩ. Na nĩ ngenaga mũno akĩhũthĩra tondũ nĩ ironeka. Twanyitana? Nĩ ngenaga mũno Blessing akĩhũthĩra tondũ ndĩra support kĩheo gĩake. Twanyitana? Tondũ ta rĩu rĩ, ona mũngĩ atĩ mume haha tũthiĩ hakwa wĩra-inĩ wĩra wa mbere, mũkoragwo gũgĩũthwo. Nona? Na nĩ wĩra ũheaga mbeca. Koguo rĩ, ndirĩ ho gwetha mbia na mwana. Na ĩkorwo ndĩ ho gwetha mbeca na mwana rĩ, ndingĩthitangwo nĩ gwetha mbia na mwana tondũ mwana nĩ wakwa. Twanyitana? Na okorwo no ngĩthitangwo rĩ, yes, ndĩ right ya kũrũgama rũbaũ-inĩ, ndĩrahũthĩra mwana gwetha mbia. Niĩ ndirahũthĩra mwana gwetha mbeca. Ndĩrahũthĩra mbia ciakwa gũsupport kĩheo kĩa Blessing. Yeah. Okay. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrekereirie poster ĩrauga Wakamba Family Lounge, YouTube Lounge. Rĩngĩ mũndũ ingĩciria niĩ rĩ, ingĩĩra atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ tũraumire lounge, rĩngĩ nĩ mũngĩretereire oro hanini. Ndiũĩ kana ũrekereirie poster ĩyo nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na kwaria, kana ũmĩrekereirie ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩkĩ? Ũndũ ũcio wothe warĩ mũbango-inĩ. Ndĩna mũbango, na tondũ ndĩna arata, ona ingĩ nja wa bũrũri. Igongona rĩa Blessy rĩarĩ tarĩki 5, mweri wa 5. Ndĩna launching ya kũronji Wakambas Family YouTube channel nĩ weno. Nĩ mweri 21 July. Tuma mweri 21 July rĩ. Kora gĩtheka. Nĩ kĩĩ kĩragũthekia? Nĩ kĩĩ kĩrathekia ũyũ? Anjeterere tume 21 July. Ũyũ nĩ kĩĩ kĩragũthekia? My weakness. Tũthiĩ na mbere. Ũguo noguo ai. Sawa. Ti kuga atĩ ndabanga igongona rĩa Blessy, rĩa Wakamba Family. Na nĩ ndĩrakenire ũguo marauga mwana athome. Rĩu Blessing e kando. Sasa hii ni Wakambas Family. Tondũ rĩngĩ andũ maragire gũka igongona rĩa Blessy tondũ nĩ mwana. Rĩu nĩ rĩa andũ agima. Na ti andũ Blessy arapia. No to party tondũ nĩ party ya family rĩ, nĩ ekwapia, ĩtiguo? Tondũ nginya poster nĩ ĩrauga ũguo. Program yakwa ĩhana ũũ. Mweri 21 July, twĩna igongona inene mũno kũrĩa Arena Hall. Rĩu nĩkĩ? Nĩguo andũ matikanjĩre atĩrĩrĩ, ndĩrahũthĩra mwana gwetha mbia. Rĩu haha ndĩna lodging nene mũno. Na njoete horo ĩrĩa nene Arena Hall. Andũ matikanegwatie atĩrĩrĩ, matinaiganĩra horo ĩrĩa ya kũrĩa tũrarĩ. Njoete horo na kũrĩa igũrũ, ona mũgĩe ndĩmuonie rĩthiti nĩ ndĩhĩte. Twarĩkia igongona rĩa kũronji Wakambas Family YouTube rĩ, mweri 24 August December, twĩna ũthoni wa Mama Shiko Blessing. Twanyitana? Mweri 24 kũrĩa mwena wa Karatina, twĩna ũthoni wa Mama Shiko Blessing. Twarĩkia ũthoni, koguo mũtikone tarĩ igongona rĩa tũma, twarĩkia ũthoni mweri 21 December. By the grace of, by the grace of God, twathiĩ ũthoni Tũgathiĩ tũkĩhoyaga ũhiki. Kuo mweri 21 December tũgakorwo na ũhiki ũmwe mũnene mũno, ngĩhikia Mama Shiko Bre, Mama Shiko Blessing. Koguo rĩ, ndinateng'era gũbanga igongona tondũ rĩngĩ igongona rĩa Shiko ritinokwo. Aca, rĩarĩ program. Niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ, igongona rĩa Shiko rĩa succeed rĩkũhota gũpush igongona rĩa Wakabas family, tũronji Wakabas family. Na very soon nĩngwĩkĩra billboard harĩa Catex, tondũ ndĩraririe na arĩa macugurĩkaga na ndĩrarĩhwo na nĩ ndĩhĩte deposit. Koguo ndĩrenda gwĩkĩra billboard ĩmwe nene mũno ya gũkorwo Wakabas family mamenyeke nĩo a. Koguo mweri 21, we wĩ hau ndũnakinyia igongona rĩa Shiko Blessing, ndakũ invite official na ndĩrenda ageni a gĩtĩo. Kuo angĩkorwo wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra, ndũrĩ na makoro mothe, nĩ wendete Wakabas family, no tũhe ũgatũnyitĩrĩra mũthenya ũcio, tondũ na inyuĩ nĩ mũkatendi mweri 21 July, mweri wa July. Nayo mweri 24 nĩ ũthoni mwena wa Karatina kwa Mama Shiko Blessing. Mweri 21 December nĩ ũhiki wa Mama Shiko Blessing. Program yakwa bangĩte ũguo, yeah. Okay, watwĩra kĩrĩa ũra launch nĩ YouTube channel ya Wakaba family. Eh, ndirĩ ndaigua mũndũ alaunchĩte YouTube channel. You are the first person. Warutire kwa idea ĩyo ya kũ launch YouTube channel? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, tumia akili zako upate pesa. Na rĩngĩ harĩ akili ndĩrahũthĩra, tondũ nĩkĩ nĩ ũkora mũndũ eka baby shower, twanyitana, nĩ ũkora mũndũ eka birthday, nĩ ũkora mũndũ aronji rwĩmbo, nĩ ũkora mũndũ aronji kambuni, twanyitana. Na twathiĩ haroneka mũndũ ũngĩ ũraronji YouTube channel rĩ, reke nduĩke ya mbere kũronji YouTube channel na ngĩe ma sponsor na ngĩe andũ tũrĩ kambuni tũrutithanagia nacio wĩra, ngahota kũmagathĩrĩria kũrĩa kwa YouTube channel ya Wakabas family. Tondũ thaa ici rĩ, tũthiĩte wega, nĩ ũndũ tũramĩanjĩrĩirie ndĩthiĩte mũno na twĩna 37,000 subscriber, tũrorete 40,000 subscriber. Koguo rĩ, twaronji na ndekĩra billboard, ndexpect gũkinyia 100,000 subscriber, yeah. Koguo rĩ, ti mahĩtia gwĩka YouTube channel launching nĩguo andũ makĩmenye Wakabas family nĩ marĩ ũndũ ũngĩ mekaga to gwetha mbeca na mwana. Ĩĩ. Koguo mauga mũtigane rĩu na mwana, mwethe mbia na inyuĩ enyewe. Ah, nĩ ũranduta ciugo kanua. Ti twethe mbeca na ithuĩ enyewe, ndakwĩra niĩ nĩ ndutaga wĩra, nĩ njethaga mbia. Oh. Aca, haha nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, tumia akili upate pesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũhũthĩre, kwĩragwo atĩrĩrĩ, Nairobi rĩ, nĩ ũhũthĩre taguo na arĩa maikaraga thithe inyuĩ mũtirahũthĩra hakiri cianyu gũka gwetha contact kana gũthiĩ kũrĩa mũretha contact. Kuo mũndũ ahũthagĩra hakiri ciake eke atĩa? Ona mũndũ akĩhingũra kambuni akwa ahũthĩrĩte hakiri ciake, mũndũ akĩronji rwĩmbo akwa aikarĩte thĩ akahũthĩra hakiri ciake, akona ingĩronji rwĩmbo rũrũ no ndeithĩke na njĩra fulani, twanyitana. Kuo nani njikarĩte ngona ingĩronji Wakabas family YouTube channel, nĩ nguona ma sponsor na nĩ nguona kambuni tũrutithanagia nacio wĩra, nona magatuĩka matuĩke brand ambassador a Wakabas family. Na hĩndĩ ĩyo andũ 15 a mbere arĩa makaingĩra nĩ ngamahe rogo ithano. Nĩ tũrĩ undi cia Wakabas family, koguo nĩ ngahe andũ 15. Ndĩrarutĩire kũhe andũ 10 a mbere, nake Mama Shiko akauga nĩ akahe andũ atano a mbere undi cia Wakaba family, yeah. Niĩ nĩ ngũhĩtũkĩire comment thutha wa nyũ post, post ĩyo, na andũ marauga events ici nĩ ciaingĩha mũno. Event rĩ, nĩ ciaingĩha guo kũringana na ũrĩa marauga, na ti nyingĩ, tondũ nĩ igua after kũronjio ũguo ndĩna ũthoni bado na haha ndĩna arata, arata manyendete mũno, ona arĩa, ona andũ arĩa mathũire kũrĩ ona arata, na arata acio rĩ, tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ makauga nitafika mapema, I'm the one. Nĩwona ndĩrathoma comment kũrĩa kuo marauga, marauga event nĩ ciaingĩha mũno, na rĩngĩ nĩcio hakiri iria hũthĩrĩte ciakwa cia kũget mbeca, twanyitana. Tondũ rĩrĩ, nĩ he mũndũ ngorire commentĩte hau akauga atĩrĩrĩ, tumia akili upate pesa. Kũu no korwo nĩcio ndĩrahũthĩra ĩ nyone kĩ, tondũ Nairobi rĩ, ũikaraga wega nĩ ũndũ wa kĩ? No mbia. No mbia. Ũikara ũtwarithagia ngari njega nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbia. Na tondũ ndinoka ndakũhũra waruta mũhuko rĩ, wonithio kuma ngoro yaku thĩinĩ no ũhote gũsapota andũ aya kana kĩoneki gĩkĩ mena kĩo kĩa channel nene ya YouTube rĩ, you are will to welcome. Nĩwona tondũ ta rĩu rĩ, no ngũthiĩ na bado njarie na ageni akwa a gĩtĩo, na korwo wĩ hau no wende gũsponsor igongona rĩu, wĩna kambuni wende gũsponsor igongona rĩu, wĩna wĩ no wĩ hau wĩ mũrata wakwa kana wa Kaba family, no wende gũtuĩka mũgeni witũ wa Kabas family, you are most welcome, yeah. Ndĩrona ta ũrahanyũkia arata aku mũno, ndũramahe time ya gwetha mbia nĩgetha makĩhote gũgũ support. Ndiramahanyũkia tondũ nĩ noguo hanyũkaga ngĩthiĩ magongona mao. Tondũ rĩ kwaria ma ũngĩngora na ngari ingĩ ndũraibu rĩ niĩ ndihanyũkaga ngĩthiĩ igongona rĩa mũndũ ũcio. Nginya yani nginya rĩmwe ũkoraga tũtinahota kũrĩa ranji tondũ rĩngĩ twauma kanitha tũcereirwo na nĩ twenda gũthiĩ kwa igongona rĩu. Koguo rĩ niĩ ndiramahanyũkia ũguo noguo nani hanyũkaga ngĩthiĩ magongona mao kana ngĩthiĩ ũndũ-inĩ wao. Yeah. Okay, rĩu moving forward ndiũĩ kana nĩ ũreciria relationship ya Shiku Blessing rĩngĩ na aini kũringana na mĩario ĩrĩa waririe kũrĩa ũguo mwena wa Blue Springs kana nĩ gũkorwo ĩkĩ affect in any way, na also nĩ mũrĩkoragwo bado mũgĩthiĩ magongona ma aini o aya. Nĩ ngugĩte hau mbere ngauga atĩrĩrĩ, ndigũtiga gũsapota mwana wakwa, nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũsapota tondũ ndiũĩ rũciũ rwake, rũciũ rwake rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Noguo ndĩraugire rĩ, ndirĩ mũndũ ndĩrerongoreirie kũ attack. Blessing na arata aingĩ nena thũ nyingĩ, na ndũngĩboci mũndũ kwenda mwana, ndũngĩboci mũndũ gũkwenda. Twanyitana? Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, ũngĩona mĩario ĩrĩa ndĩraririe kana nĩ ĩrakũhutirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩwe mũndũ nĩwe ũgwĩtuĩra cira. He mũndũ tũmwatuĩra cira? Mũndũ nĩwe ũgwĩtuĩra cira. Ũũ nĩ mĩario ithe wa Shiku araririe, Mangai nĩ atakire. Nani ndingĩenda kuona Blessing. Rĩu ũgũgĩka atĩa na Blessing no arĩũka event? Tũkĩagagire gũgĩthiĩ. Kana wakĩmuona ũgakĩgera kando. Ta mũndũ ũngĩ wĩ haha na ndikũmũ address. Kiumia kĩrĩgĩte niĩ ngũthiĩ ũguo na ngari yakwa ĩ tinted, na ndikĩhũthĩrĩte ngari ĩrĩa nene, ndahũthĩrĩte ngari ya mama Blessing. Ngĩona aya ũcio nĩ ng'ania, reke tume tũmwarĩrie. Twaiga ngari kando twauma rĩ, atuona nĩ we niĩ rĩ ngũmuonete ngĩthiĩ kũiga ngari yakwa hau mbere yake. Atuona rĩ, na nĩ ũririkane ũrore wega nĩ ũkũmenya nĩwe ndĩra address. Na no ũnjũrie no ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire rĩngĩ ndĩcirie ũguo. Twauma rĩ, nona we nĩ gũtuona na through windscreen akĩambatia gĩcicio. Twanyitana? Blessing akĩnjũria, baba si ulikuwa unasema tuongeze vitu fulani? Kimwambia mama twende. Twathiĩ rĩ, tũgĩthiĩ ũkĩrũgama harĩa ũkĩarangia na andũ. Auma ngari agĩũka ũguo agĩface na ithuĩ, ũngĩona no ũngĩrora mũndũ ũkĩona nĩ aingĩra gate. No expect mũndũ aingĩrĩte gate ĩno yakwa ndegũka through mũrango-inĩ. No tondũ aroka haha rĩ, egũthiũrũrũka ũguo aingĩre mũrango wa thutha oke haha. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, ũrarĩo nĩ thoni ciaku. Koguo niĩ ndirĩ na thĩna kana nĩ ũkuona nĩwe ndĩratakire. Ũngĩkona Shiku kana Shiku nĩ arathiĩ handũ ndũkoragwo ũgĩcemania nake rĩ, we nĩwe ũgũ choose. Noguo ti kuga atĩ Shiku nĩ mũmene. Shiku ena arata aingĩ mũno. No kũrĩ ingĩ wĩ mũrata ahinga. Ĩtoma gũkĩoneka. Rĩngĩ ũthiĩ harĩa, ĩĩ mami tũpigwo picha, no wĩhinga wĩna ũndai mũno thĩinĩ waku. Nĩwona? Ngai igũrũ no arona. Tondũ rĩrĩ, rĩu rĩ, kwĩ macerebu marĩ kuo a tene. Na rĩtwa marĩtwa macio nĩ mathirire. Na ndindaga mwana wakwa etwo cerebu. Hoyaga favor ya Ngai igũrũ rĩa mwana wakwa. Tondũ favor ndĩthiraga. No cerebu no ĩke atĩa? No ĩthire. Tondũ ta rĩu rĩ, andũ rĩngĩ haha mareciria Blessing nĩ ekũ-affectwo nĩ message icio mũrandĩka, Blessing nĩ egũthoma comment icio mũrandĩka, icio itingĩgiria tuone toro. Tũrarĩa tũkoma pa, tũgakoma, na mwana tondũ mũtiakwa Blessing agĩthaka. Blessing ndarĩ na rũu, tondũ Blessing oranaga social media ciake. Blessing oranaga, Blessing nĩ arĩ limit cia thimũ. Blessing no ũngĩkora thimũ yake TikTok rĩrĩa atua gwĩka meka na mamu wao. Blessing Facebook mathiaga na mamu wao tondũ nĩwe manager wa social media ciake. Koguo we mũndũ wandĩkagĩra comment hau ũgeciria nĩ mwana ũra attack. Ta rĩu ndona he mũndũ nyonire bethe agĩtũma message rũcinĩ akĩra Blessing amũteithie ena thĩna. No ũcio nĩ mwana ũrona na korwo twĩna ũhoti no tũteithie. Rĩu rĩ, sorry, he fans ũmwe wa Shiku wateithĩkire through wa kwenda Shiku. Mwana ũcio okĩte gwitũ kanitha tũkiuma ngĩona mwana ũcio nĩendete Wakamba family na nĩendete Shiku, no ndarĩ na means cia gũthiĩ. No through kũgerera mafans aitũ a Wakamba family Esther kũrĩa US, mwana ũcio thaa ici aragũrĩirwo wheelchair ya ngiri 25 na maũndũ maingĩ ekĩirwo. Nĩkĩ? Tondũ harĩ andũ matwendete harĩa, kũrĩ andũ monaga he ũndũ tũreka, kũrĩ andũ harĩa mokaga makora tũkĩatakwo makarigwo atĩrĩ andũ maratũria kĩ, ndũnjũĩ, ndũĩ ũrĩa njĩkaga, no tondũ nĩwoka wakora comment harĩa tondũ ndũrenda gũkĩrwo rĩ, Ona ũgeka atĩa? Ũgakomenti. Na ndũngĩkĩgiria mũndũ. Google ta Reverend Ben ũrĩa ugaga, ũngĩbuata mũndũ rĩngĩ ũrĩa ũrakomenti, rĩngĩ agĩcagi aikarĩire thara, rĩngĩ nĩ shamba boy, rĩngĩ thimũ nĩ ya thirĩ agũrĩte, arandĩka nayo message. Na ndũngĩgiria mũndũ gwĩka ũguo. Yeah. Wa, ngwĩciria Wambui tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩo Mr. Wakamba gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. So what should we expect from Wakamba family twerekeire launching-inĩ ya Wakamba family YouTube? Ũndũ ũrĩa ndĩ expect, andũ aya maratũ-ataki harĩa, aya maratũruma, nĩ ndamũhoya na gĩtĩo mũgekinyia mũthenya ũcio. Ndamũhoya na gĩtĩo mũgekinyia mũthenya ũcio tũkĩronji Wakambas family YouTube channel. No korwo hau wĩna kambuni yaku, no wende gũsponsor igongona rĩa Wakambas family, wĩ hau no wende gũtuĩka mũgeni wa Wakambas family, wĩ hau no wende kũrutithania wĩra na YouTube ya Wakambas family. Taguo he kambuni ngorire ĩpostĩte na ĩgatũbuata ĩuga wow, 37,000 subscriber is good. Ũngĩenda gũtũnyita nĩ 0721 592 796, 0721 592 796. Ĩngĩ no ũkorwo hau no wone nĩũĩ ta rĩu ona tũkĩataku rĩ, gũtingĩaga andũ erĩ matwendete na tũtira expect twendwo nĩ andũ othe, ona kĩrĩndĩ kĩaremire ũ mutha ti ithuĩ tũgũkĩhota. Na ndĩmwĩre inyuĩ mũrandĩka comment, inyuĩ mũratũ attack, inyuĩ mũrataki mwana, tafadhali ithuĩ tũtirĩ na thĩna, thiĩi na mbere. Ithuĩ tũrarĩa tũkoma pa tũgakoma. Mũndũ niĩ njugaga mũndũ ũrĩa ũngĩmakia nĩwe ũgũkorwo aikia ũrĩrĩ wakwa maĩ njage gwa gũkoma hĩndĩ ĩyo. No ĩkorwo ũkwaria na rũciũ, no ĩkorwo irumi, by the way, ĩkorwo irumi nĩ mbia, tũgĩre mũci millionaire, korwo irumi nĩ mbeca, kana ũguo mararumana harĩa nĩguo marauga maretia namba mauge manyitĩrĩre Wakamba family kana Shiko Blessing, tũngĩrĩ mbeca. Na njugaga korwo no ũkĩre ũkarumana, irumi icio ikahota gũkũrĩhĩra nyũmba, is well and good. No ĩkorwo ũka ũkarumana na ũgathiĩ kũhacu na ũgathiĩ gũcũragwo, nĩwona? Koguo rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ngũmwĩra, inyuĩ mũtũrumĩte kana inyuĩ mũrathiĩ na mbere gũtũruma, mũtũrume na mũcoke mũthiĩ harĩa ha Wakambas family, mũtũhe subscriber na mũtũshare na mũcomment. Twekĩra kĩndũ tau hena video tũrarekereria ũmũthĩ kana rũciũ, ĩho ĩgũkorwo video ĩho ĩharĩrĩirio nĩ Wakambas family. Kũrĩa kwa Wakambas family twĩkaga prank, kũrĩa kwa Wakambas family ona no ũkorwo tũgĩgwĩka prank na ndũramenya, ona ingĩ no mũkorwo inyuĩ tũkĩmwĩka prank tondũ tũgũkorwo tũcete kamera mũtirame. Koguo kũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ twĩka tondũ nĩ Wakambas family, no ũkorwo rĩngĩ ngĩruga na kũrĩ andũ maugaga nĩ ndaikarĩirwo, reke ndĩmethererie haha ndĩmere ũũ, kaba njikarĩrwo hanini na mũciĩ wakwa wagĩre, kaba njikarĩrwo hanini na ciana ciakwa ikũre maica-inĩ ma maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire. Google gĩtũmi nĩkĩ? Wĩna opinion yaku. Niĩ kũingĩra riko kũrugithia mũtumia wakwa ti kuga nĩ njikarĩirwo, gũthaka na ciana ciakwa ti kuga nĩ njikarĩirwo. President nĩ akĩrwo harĩa nĩ agĩte kũ respect tondũ nĩ arathambia, nĩ birthday yakwa nena light na niĩ ndĩ free na mwana wakwa. Na inyuĩ athuri ngũmwĩra hau, tiga gũtuĩka ngati kana gũtuĩka andũ a atĩ tondũ wĩ mũjeci kana wĩ bishop kana wĩ reverend, wakinya nyũmba nĩ gũkorwo wĩ serious. Ũ reverend kana ũ bishop tigaga kanitha, wakinya nyũmba wĩ mũciari, thaka na ciana ciaku, ruga ruga na mũtumia waku, ona thigithigi egeka mũkaguo, yani wakinya nyũmba wĩ kĩ, wĩ mũciari, twanyitana. Koguo ndĩmere atĩrĩrĩ, gũikara na ciana ciaku wĩ freedom na mũtumia waku taguo tũkorwo twĩna gĩkeno, tikuo nĩho twanjĩrĩirie. Ona ithuĩ twĩna challenge tũgereire tũngĩgakinya hau tũkinyĩte, na menda kũmenya marĩa tũgereire, ngara marĩa mama Shiko Blessing yanora ndĩ YouTube ya Wakambas family, ona ngĩanora na ngamũgĩra ona koguo rĩ, matikone ta rĩngĩ Wakamba family ta tũikarĩte ta tũrĩ andũ athingu mũno, oho ho hena kĩ, hena challenge. Ngĩrĩkia njĩre athuri, nĩ mũrona mĩciĩ mĩingĩ tũburi nĩ twa athuri, nĩ mũrona depression nyingĩ ĩrarorwo nĩ athuri. Nĩkĩ? Wĩtuaga mwega ũgathiĩ bedroom kũnengereria mũkaguo mbia cia ciana bedroom, thiĩ ũgũrĩre mwana kĩratũ, thiĩ ũgũrĩre mwana nguo, thiĩ wĩkĩre ciana shopping. Waumagara wathiĩ wĩra, mũtumia ũkera ciana no noguo thoguo oka, noguo acoka, no Ngai witũ nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũka. Menyera kũheaga ciana ciaku mbia ikĩonaga, menyera mekagĩra ũndũ makĩonaga, tondũ hau nĩho ũra invest. Nĩguo ũkũrũ waku rĩ, ndũkanoke gũ struggle, tondũ rĩngĩ wakora athuri mara struggle tondũ nĩ magire kũ invest he ciana ciao. Nĩ wagire gũtuĩka mũrata na mwana waku, tiga gũtuĩka serious na mwana waku, tuĩka mũrata atĩ mwana ũyũ angĩgĩa kaũndũ ndangĩigua ũru gũkwĩra. Mũtumia waku na angĩona kaũndũ ndangĩigua ũru gũkwĩra. Rĩu ũkora athuri aingĩ harĩa maratuĩka ngati kana magatuĩka nĩ me serious na mĩciĩ yao, nĩwona? Kana kũheanagĩrĩra mbeca na kũu. Invest na ciana ciaku nĩguo, tondũ ũrakora athuri aingĩ ũkũrũ wao ũkĩrora marakũra ũkaigua mwanake rĩngĩ nĩ ateithĩkire, nĩ eta mamu wao US, nĩ eta mamu wao Nairobi, mũthuri atigwo gĩcagi akĩrĩithia. Nĩkĩ? Tondũ wetuire ngati ũkĩaga kũ invest na ciana, ũgĩtuĩka wĩ serious. Koguo ũndũ ũrĩa ngũmwĩra ngĩrĩkia, invest na ciana ciaku, hau noho rĩngĩ ũkũrũ waku ũgoka gũteithĩkĩra, yeah. Wow, nĩ mwakĩigua rũtaro rũu, athuri mũheanage mbia ciana cikĩonaga, ĩ nĩgetha wakũra cikona nĩ waneanaga mbia. Ĩ, we nĩwe warĩ responsibility. Ĩ. That is very nice. Tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na ngagĩcokia ngatho o rĩngĩ Baba Shiko nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera, ndĩmũhoyaga mũkerorera, mũka subscribe, mũkahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na tumana Njĩtagwo Wambui wa Wahu kuma kũrĩa gwagĩikarwo na Wambui. Nĩ ngatho cia mwanya.